Timuru. Aya, riu mundu gwetwo gitwaro uguthie haria wike muthonga thongithie hakuhi niguo tumenyane ati niguo tuhote kunyitanira. Aya, muthe George Kagima mutu wa uria wetagwo kinuthia ni ndawa mukirire na gwiciria na nugari ni auka gutwira kana akinyirie mutu wothe. Cio kireta kilo cigana inyuĩ nĩ mwagaire ucio gwatuĩkĩte nĩ wakwa inyuĩ mũkũrĩa ũyũ ũngĩ mũkonyore na nĩ twawamũkĩrĩire na ngatho nyingĩ mũno Ngai amũrathime na mwĩke wega no we wĩ harĩa ũrathikĩrĩria tondũ mbura ĩno nĩ ĩroira ndũkamenyue na mũtwe ũhande kwanyu nĩ mbembe kũhandagwo ũhande mbembe ũhande thara ũhande mboco ũhande waru na nĩ wega ningĩ tũhande mĩtĩ tondũ nĩ mũrona ũrĩa rĩera rĩraikara koguo harĩa hothe ũrĩ wecaria mũtĩ agĩkorwo nĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũkindũri kana mũbaũ mĩbaũ gati mũno mĩkarakinga mĩbariti he mĩgwanũgũ mũcindanũgũ na he ũngĩ wĩtagwo atĩa chano nĩ mũtĩ ũrĩkũ ũngĩ ũĩ mũtarakwa asanti sana koguo mbura tũtikamenyue na mũtwe haya nĩ njũĩ cũcũ nĩ wathondekerwo microphone cũcũ rĩu wĩtagwo atĩa we Gitagwo Apopia wa Ngũi. Gitagwo Apopia wa Ngũi. Apopia wa Ngũi. Rĩu kairĩtu gaka mwĩnako nĩ kaũ? Kairĩtu gaka twĩnako nĩ gakwa. Nĩ kahinganda? Ti kahinganda no nĩ gakerĩ kuma kahinganda. Kahinganda nĩ kahĩĩ. Kahinganda nĩ kahĩĩ. Gekũ? Karĩ mũciĩ. Karĩ mũciĩ. Getagwo ũ? George Gĩthua. George Gĩthua. Kwanyu mũciĩ nĩ kũ cũcũ? Witũ nĩ Nyakĩhaĩ. Nyakĩhaĩ. He mwanake wetagwo Francis Mugera na nĩigaga kwao nĩ Nyakĩhaĩ. Nyakĩhaĩ ĩkũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gaturi. All right. Nĩ wa haitũ. Ona Saturday no twarĩ na andũ meta Nyakĩhaĩ nĩ wa hanyu. All right. Nĩ twarĩ na andũ kuma Gaturi last Saturday na tũkĩmatheca njanjo. Rĩu nawe tiguo ũgũtheca njanjo. Rĩu rĩ we wanjĩra Fofia wa Ngũi nĩ Fofia Fofia wa Ngũi gaka getagwo atĩa wĩtagwo atĩa mũirĩtu wa cũcũ njĩtagwo Esther wa Ngeci atĩrĩrĩ wa Ngeci rĩtwa rĩu Fofia rĩ nĩ rĩtwa rĩrĩkũ rĩtwa rĩ kĩrĩkanĩro-inĩ oguo cũcũ ararĩgwethania Pofia rĩu no nginya tũka understand cũcũ tondũ mũndũ agĩthiĩ agĩkũraga rĩ nĩ harĩ ndemwa ciũraga rĩu onawe ũguo no ũguo ũroiga ũguo aracigweta wega nawe wakinyia mĩaka yake rĩ onayo pia yaku no kũũra ĩkora rĩu rĩ nĩ ũrehire cũcũ gũkũ tene mũno nĩkĩ kĩũru toka gũcaria sister yakwa sister yaku etagwo etagwo Purity Wanjikũ Purity Wanjikũ Purity Wanjikũ Purity Wanjikũ orire ena mĩaka igana kana orire rĩ orire 2016 na nĩ mũkũrũ gũgũkĩra nĩwe mũkũrũ kũngĩra koguo arĩ o mũndũ warĩ na mĩaka yake ya gwĩka ũrĩa angĩenda arĩ na gĩbandĩ rĩu nĩ akĩrĩ na ciana ena ciana ciana atigire kũ ciana he kamwe arĩ nako hau ũguo ahikĩte itũra agĩtiga hau na he kangĩ karĩa gatũmĩte ngũcarie mũno atigire kũndũ gwĩtagwo Ndikwe ĩkoragwo kũ Ndikwe ĩkoragwo harĩa Mũgoiri na rĩu gaka ka Ndikwe nĩ twakonire tũtiakonire na nĩ wokĩte gũkũ ndiokĩte nĩ message ndagũtũmĩire ka Ndikwe na rĩu atigire Ndikwe no tũtiũĩ nĩkũ nĩ ngeretie gũcaria no ndirĩ ndamenya mũciĩ ũcio rĩu kũrĩa make ciarĩte na mwanake ũyũ maciarĩte nake etagwo atĩa mwanake ũcio tũtimũĩ haya kana gake gũciara nako egũtiga Ndikwe getagwo atĩa getagwo Georgina wa Itherero Georgina wa Itherero gĩgagũciarwo rĩ ndingĩririkana mũgaka no nĩ tarĩ ũguo nĩ 20 kĩndũ kuma 21 nĩ mũndũ mũgima aca nĩ kana ta gekĩndũ 4 nĩ kana ta gekĩndũ 4 no rĩu mwene mwanake ndũramenya nũ
mutiramenya family yao haya Georgina Waitherero ri Waitherero atuitwo ku atuitwo ku all right andu akuria Dikwe kuria Murang'a na he muciari we haha ni muiritu wake ogwitwo Purity Wanjiku ni maciarire na mwanake waku uria tutaramenya ritwa riake na magicira kana getagwo Georgina Waitherero na niwega kana gaka kagikemenya ona kuria cucu wa kiumite ona kuria mamu wa kiumite koguo agikorwo ni inyu andu akuria Dikwe ne itura thetigu hau gitaro Dikwe gitaro na njui ni marathikiriria Njanjo riu no nyende mwanirie nanie niguo mwana uyu ndakana kiagage kana gakembiria gwetha aciari hindi ria gutukire aya na riu no riu thaici no otugiethaga kana kau gegwitwo Georgina Waitherero ni turetha nyina mundu gwitwo Purity Wanjiku koguo heka mwe koguo ena twana twiri dai na twana twiri mbere yo ri ni aikarite bado atokite miaka 5 my father pasi 2016 ri agiuka na agiuka na kana igetagwo Kanyoro 2016 Kanyoro ni kairetu ni kahi tondu ni kurire kundu gwi Kanyoro kahi taru he na ni kuri Kanyoro kairetu emuritu etagwo Karo Kanyoro ni wa kinyuthi haria Ngara riu ucio ni nake ni muiretu ritwa Kanyoro na Kanyi ni nyitanagira Kanyi mwanake na Kanyi muiretu riu kaka auka nako Kanyoro ri Kanyoro kaiganaga atia Kanyoro kari kanini na Kanyoro atwarire ku Kanyoro enako riu your sister enako kau all right nyina wa Kanyoro ageko ni uratuigua na niwe turetha agiciara kangi ngetagwo Wambui thutha wa Kanyoro thutha wa Kanyoro na kwa Wambui geku ari onako kare nguhe kanya gaka cucu no reke njarie na andu aharia Dikwe handu hegwitwo Gitaro kuria Murang'a County ni hari muiritu waciarire na murio wanyu na gwiciria kuria ni kwa Georgina ni kwa Waitherero mamaito Waitherero aikonu na njigua ni hari mwanake waku makinyitanira ndeto eno makiciara kana getagwo Georgina Waitherero kana gaka gucia ni gakindu miaka igana tugana miaka igana mundu mwari wa ithaitu kairetu kau ni kindu kena miaka ta 10 uguo riu gena kindu miaka 10 na riu cucu anywe guku tata anywe guku ni wega mungienjariria ona ti ati ni mwana muratunyu no reke mwana amenye kuri andu ao mari tanjariria all right uguo niguo gukihana wena aba mundu wa kingotore unyirikane baby number niyo 880091 account name adikade mwake amount wikire igana rimwe haya bonus no irathi na mbere na kuingira thimu-ini cia andu na riu ri wetu yogietereirwo 880091 muru witwo cucu chano ndenda riu gukunengera kanya waririe mundu ugwitwo Purity Wanjiku na bisha ya Purity ni guka thiini wa screen ya Kameme TV very soon na ihenya ona thiini wa Facebook riu nyina wa Wanjiku ndukiaririe muiritu waku niki wonaga niki mwana uyu waku wakwa aria mari ri nu haria thutha tarora haria TV-ini ni uriku ni uria ni muiritu ucio we muico uri ungi uyu ungi menake no mahanana no wao niwe ni mwahanana turetha muiritu ucio wetagwo Purity Wanjiku ko ni uratuigua tiga gutuma mamu wanyu ukagire tene na hahu ina Wanjiku tanjira atiriri muiritu waku ni wiciragia niki ndieciragia ni kindu tondu riu hindi yo okite ri hindi okite mathiko ndari na uru ndari na uru na mundu na agicoka agigithie riu ndieciragia riu ni kurigwo ndigagwo nikiekire ona gucoka na thutha tondu riu aheo kana kau getagwo Wambui ri ni ahurire thimu akinjira mami ni ndaheo kana
Ngimuria getagwo atia akĩnjĩra getagwo Wambui akĩnjĩra njarĩria mũirĩtu wa wĩra ngĩmwĩra rĩu gũkũ gũtingĩoneka mũirĩtu wa wĩra akĩhoria thimũ akĩnjĩra we ndarĩ na thimũ kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ acoka kwaria rĩngĩ. Na igire eku nĩ arĩ na mũthuri marĩ wamũhikĩtie rĩu hĩndĩ ĩyo mokĩte mathiko no kũrĩ arĩ tũtiũĩ no augaga mũthuri ũcio amũhikĩtie nĩ wa Thĩka no maikaraga gũkũ Nairobi. Okay, rĩu ndĩrenda warĩria kairĩtu gaku ĩ na itanjĩra nĩkĩ gĩtũmĩte wĩcirie kũmwetha? Ndĩcirĩtie kũmwetha nĩ tondũ nĩ nyendete kũmuona tondũ mũndũ nĩ endaga kuona mwana wake na rĩu mĩaka ĩyo aikarĩte rĩu ngaikara ngĩciragia nĩkĩ ekire na ngeraga Mwathani ateithie ndikanetwo nĩ Mwathani itamuonete na tũtaranĩirie nake rĩu nĩkĩo ndĩrenda nĩ ndĩciragia mũno ũhoro wa kwenda kũmuona na kwaranĩria nake no ndikoragwo na ũru nake ona hanini tondũ tũtiarĩ na ũru. We Wanjikũ nĩ Purity Wanjikũ no nyende ũcokie meciria ndundu wone mamu wanyu agĩita maithori na ti wega. Mũtumia toĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩita maithori ma gĩkeno no ti maya ma ruo ngoro. Coka na mũciĩ mũndũ gwĩtwo Purity Wanjikũ please very fast na nwaigua mamu wanyu wici yake aroiga ndakandoime thĩ ĩno atarĩ akuona na mũciari o wothe nĩ akoragwo ena ũndũ ũramũgia ta nĩ njũĩ maitũ ndũhotaga gũkoma ũkarĩkia kana rĩngĩ ũgakenererũka tiguo? Ndikenaga ngakenererũka tondũ ona rĩrĩa ndakena tiga nĩ Mwathani ngoragwo ndĩyũmĩrĩirie nĩ ũndũ wa Mwathani na ngacoka ngona atĩ nĩ kũrĩ na andũ angĩ marĩ na mathĩna ta macio na woyo wakwa rĩ muoyo nĩ njĩtĩkagia rĩ muoyo nĩ ũndũ wa Mwathani nĩ tondũ ndikĩiguĩte gũgĩtwo gwake ona ndagĩtĩtwo rĩu nĩ ngenaga mũno na ngona kũrĩ andũ angĩ ona marĩ na mathĩna maingĩ kũngĩra no rĩrĩa ndatua kũmwĩciria ngamwĩciria na hinya mũno ngona rĩngĩ nĩ ararĩa thĩna na kũrĩ hĩndĩ ingĩkorwo na kang'otore tarĩa tũrakĩheagwo twa ũhuru ngona korwo no ngorwo ngĩmenya harĩa arĩ no ndĩmũikĩrie kanyamũ kana mũciĩ tũgakenanĩra. Alright, na mũndũ gwĩtwo Purity Wanjikũ harĩa ũrĩ coka na mũciĩ ũũ nĩ wendo wa mũciari gwĩcia wewe harĩa ũratũthikĩrĩrio nawe nĩ njũĩ he kaũndũ weruta mũciari akoragwo akwendete atĩ nĩ imagine kang'otore karĩa ka andũ akũrũ na ikoragwo cia mbia cigana? Kũrĩ hĩndĩ tũheagwo 8,000 kana 12,000 kũringana na mĩaka kũringana na mĩeri ĩrĩa tũikarĩte tũtarĩ ahe. Alright, no igua mũciari ũcio aragayana aroiga atĩ no magayane nginya mbeca cia ũkũrũ nĩ tondũ wa wendo. Niĩ no nyende we ũcokie meciria ndundu mũndũ gwĩtwo Wanjikũ na arĩa angĩ ũcokerere mamu wanyu no nyende waranĩrie na ithuĩ hagĩkorwo harĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ ũtagĩciragwo ũgakĩmenyeka nĩ atĩa na mũciari wa mũndũ no ũngĩrarwo ũtarĩ toro tondũ waku. Nyina Wanjikũ ũthiĩ ũngeithanĩrie nyakĩhaĩ na ithuĩ wĩra wa Wanjikũ nĩ tũkũruta na nĩ agũcoka na twahoya Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo ũrĩa ũratũrĩirie mbura nake acokie Wanjikũ na mũciĩ agĩe na meciria ta ma mwanake ũrĩa worĩte. He mwanake worĩte nĩ njũĩ nĩ orĩte wa Bibilia njũĩ ũhoro ũcio na agĩcoka ona ithe ndatindanĩire na cira no gũthĩnjĩrwo athĩnjĩirwo gũkorwo no ingĩ ndũngĩthĩnja ndegwa no gũtingiaga onaga gũkũ kemo ona no ndĩmũgũrĩre o kanyama ahini onaga gecamũrũ tũrĩanĩre. Rĩu wĩke ũguo we ndũkarĩo nĩ thĩna kana gũtangĩka ngoro Wanjikũ nĩ tũgwetha tũtigũgwĩtio na ndururu koguo rĩu kumanagia na ũmũthĩ we ũgĩe na thayũ ũgũthiĩ ũkometa kana githĩ tiguo nĩ ũgwĩka ũguo twagĩtigĩra Ngai wĩra nake rĩu Ngai ateithie Maninyarĩ na ngurubu yake githĩ tiguo nĩ to ũgĩcokia ngatho ndenda ũthiĩ cokie ũkera Ngai nĩ wega tondũ Wanjikũ nĩ agũka githĩ tiguo nĩ ndauga nĩ wega mũno nĩ tondũ wa gũkũ kwanyu na rĩu gũkũ kwanyu nĩ Mwathani nĩ mwega nĩ tondũ gũkũ niĩ ndingĩkamenya ndehetwo nĩ Esther nĩwe ogeretie ũhoro ũyũ
na nĩ aikarĩte mĩaka mĩingĩ na kana kau no anjĩraga tũthiĩ tũgacarie no tũkarigwo nĩ tũgũthiĩ tũgacaria nĩ tũgũkona koguo we wathiĩ na mũciĩ rĩ we wambĩrĩrie kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ mũirĩtu nĩ agwĩka atĩa nĩ akoneka na nginya gaka getagwo wa itherero na gaka angĩ karetwo kanyoro nĩ rĩu ũkĩone tũcũcũ twaku nĩ ngwenda gũtuona Ngai akũrathime rĩu ũkumĩra ha mwanake ũyũ wakwa ũyũ gwĩtwo Gĩtowero nĩ wa kũrĩa Mũrang'o nake Mũrang'a county nĩ mũmũigua ũyũ Gĩtowero nĩ tũigua rĩmwe Gĩtowero nĩkĩo gĩkĩ nĩ kĩa marigũ nĩ kĩa marigũ Cũcũ oiga haya rĩu ũkumĩra hau nĩ twakena mũno nĩ gũtũteithia Ngai akũrathime na Ngai amũrathime mũno tamaka nginya wagĩcenjia na mũikarie nginya wagĩcenjia wakĩagĩra mũteithagia andũ arĩa marĩ na mathĩna ta ithuĩ thank you so much ũcio nĩ cũcũ ũgwĩtwo Afofia Wangũi na mũndũ ũgwĩtwo Afofia Wangũi aretha Purity Wanjiku na heka na twari ũhoro wĩgiĩ kũrĩa gwĩtwo Ndikwe Gĩtaro getwo Georgina wa Itherero na ũcio cũcũ egũkĩte atarĩ mwega mũno no rĩu twamũtheca njanjo akĩrĩ chonjo nĩ imagario nĩ gĩtwaro kĩa marigũ mwena ũcio ũngĩ githĩ tiguo cũcũ iga bas we harĩa ũrĩ na kũrĩa ũrĩ ũmenye nĩ tũkwendete na tũgwĩciragia meciria mega na meciria ma thayũ alright thĩinĩ wa cheza sita ũrahũra *675# rĩu nĩ ũkũheo option ya cheza sita harĩa nĩ ũgwĩkĩra namba ciaku cia mũnyaka gatagatĩ ka kemwe nginya ithathatũ gatagatĩ kemwe nginya ithathatũ ũcithombocani ũrĩa we ũkwenda kumanagia na hau rĩu we harĩ ha amount no wĩkĩre kuma ciringi 20 nginya ciringi 1,000 alright *675# na ndũrarĩhio oro na ndururu na draw ĩkagwo hau alright asante sana mũndũ gwĩtwo Njoroge wa mĩako kana Njoroge contractor ndeto onayo ĩyo tũkwaragia ũhoro wayo nayo nĩ ũrarigwo nĩ atagwo gĩthiĩ na nĩ wega tũthathaũrĩrwo rĩngĩ nĩ mũhunjia agĩtwĩre ndeto ĩno ĩretwo vasectomy hiya ya gũkorwo rĩngĩ nĩ ĩrahutania na kamũhari gaka ga Deuteronomy 23 tondũ harerwo rĩu mũndũ wĩkĩtwo maũndũ ma mũthemba ũcio ona ndakaigare kĩũngano-inĩ no nĩ ndĩrenda ningĩ ona kuoya mawoni ma mheshimiwa Nũngari onake akĩnjĩre na arie ta mũndũ no ndagarie ta mũteti oige kũringana na ũrĩa kwa rĩu arie ta mũndũ oige atĩrĩrĩ werĩ no wende mũndũ wake agĩe riboti ta ĩyo no ũtware ngari kwa makanika na ĩno nĩ ngere kwa makanika rĩngĩ korwo ĩkwendaga rĩngĩ he kaũndũ kwendaga ĩkĩrutwo kana ĩgĩthondekwo ĩcoke ũkore nginya nĩ ĩthũkirie kũndũ kũngĩ nginya ona ndĩrĩ na hinya nĩ ĩraunia matawa ma check engine ĩno nĩ ũgũgĩtwĩra mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa Nũngari thiĩ we wĩcirie ũcoke nĩ ũgũgĩtwĩra na oho nyambe ngeithie mũtumia ũgwĩtwo wa Ndũng'ũ nĩ nyina wa Nũngari mena mzee Ndũng'ũ mekũrĩa Gĩkabũ na Buti mageithĩke marorete Nyahururu mathiĩ gwĩka atĩa ũthoni ũthoni wa Maina wa baba Gĩthuku Maina nĩ aragĩire mũndũ alright rĩu we ndĩrenda we wĩbange oro rĩu na mbeca ngwĩraga we na mbeca maũndũ ma mũndũ nĩ maikaraga wega ona ningĩ he gatĩo mũndũ akuagwo nako ndĩrenda ũtũme thĩinĩ wa paybill number nĩyo 880091 account name andĩka Demo K amount wĩkĩra 100 880091 nĩ mbeca baribari 350,000 Kenya shillings na nĩ ngwenda rĩu ciringi 300 ciaingĩra we nĩ ũgũcoka nĩ ũkwerethera icio ingĩ 50 kwenda ciĩkĩrwo ha kana no rĩngĩ no ũndonetire mũndũ rĩngĩ mũciari waku kana rĩngĩ mwana waku kana rĩngĩ mwendwa waku bas tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩu maitũ we mwega nĩ kwega ũhoro waku mwega biũ we wĩtagwo ũ wĩtagwo Monica Waithĩra haya Monica nĩ ũmwe nake ũyũ nĩ mwana wa my sister nĩ mwana wa your sister etagwo ũ wĩyarie njĩtagwo Bethi Wanjirũ wa Mũirũ Bethi Wanjirũ wa Mũirũ kuma kũ kuma Njororoko we na umĩte Njororoko
Ni jikaraga na Ikuru no there before ndaikaraga Kericho. Kericho ni ndo ikoragwo gwitwo Nyagacu. Ndaikaraga Majengo. Tukaga hau thoko ya Kericho. Tukendia thuti cia guoko gwa keri. Tugacoka riu ciarema ri tugathie tugaki riu ciaga guthira ri tugagithie ringi tugakirara haria Nyagacu. Acoka riu tugagithie kana tugathie Eldoret utuku. Riu Kericho watigire kuhana atia? Kericho dia tigire kwina oru. Riu ri no riu urite ni my son. Orire 2019 mweri wa 3. Kuma hau ndacoka kumuigua. Your son yetagwo Solomon wa Iregi. Solomon. Na nickname muikaine muno Kiki. Kiki ri ore ire itorereko. Kiki twaikara nake Kericho. Akiuga he my brother wa pasire. Akiuga ni oka Nairobi gutukinyira. Nigetha oke mathiko ma my brother. Ndakinyire mathiko. Na kumanagia na hau tutire twacoka. Kiki ari no korwa miaka igana? Ni wa 82 guciarwo. Ucio ni muthuri. Ni munene. Ucio ni mundu mugima. Ni ari na family. Ari na family. No ndaigana kumirehe ati ndimone ni waya. Acha. No ni akoragwo nao. Twana ni watwonire. Atire nginya mutumia ndaigure mutumia na mwana omwe. So ni ndicokire kumuona ngigwa ni mugithi na ni mathi kwao. Rurira okite nigetha riu tuthie githiri. Nigo hindo my brother nake akuire. Riu mukigia na mihango. Tukiora no gwe. Riu mundu gwitwo Kiki mukukita na mbica yake. Mbica yake twina no ndirauma ndumite iki. Ndirauma clear. Ndugake make. Riu ri mundu gwitwo Solomon wa Iregi ri. We ni ahuthagira kiubuthuki muno. Gukihuthira wega biu. Riu ri mundu gwitwo wa Iregi turoiga horo wigi 20 mwaka uyu 2019 mweri wa 3. Okay. Nayo ndona no miaka we oro meige rathi kuhutia 3. Mundu agite kuona mwana wake na waku akaigana. Ni first born yako. Ni first born yaku. Ni uri thutha ucio no riu thutha wa Iregi ni hari ciana ingi. Okay. Rira ukunengera kanya mwari na mundu gwitwo wa Iregi. Tondu we niwe muciari wake niwe nyina. Itheho. Ibaba weho. Ndu ndagihotire gukinya guku. Mutimie kuguru kumwe. Oi pole. Riu ndenda we ngunengere kanya urugamirire family. Waririe mundu gwitwo wa Iregi. Kana Kiki. Na turehoka Ngai ati mwana ucio handu. Umusekete kuna. Nitumwethete tondu athiana marori ma baburi ri. Niturireirie muno marori ni macio. Tugicoka tukirwo he handu onekaga Saliga. Tugithie nginya Saliga tukimwetha. Tukirokire Saliga muthenya umwe na magithie. Tucecukire kumenya. Murugwetwo Solomon wa Iregi kana Kiki please. No nyende mwanirie na mukuru. Na hagekorwo hari undu utumaga wehithe andu aya anyu kana muciari. Ira yako ngiri uhoro wigie mutumia kana iki please wecokerera andu anyu tumana cucu uma handi no mona na mutumia ni atona i twamona cucu cio riu na gatoro ndari thayo aririkana mwana wake niguo ona we ni njui no guo kuhana niguo tondu tari korwo he akuhiri no tugiteithanagia nake iguru ria baba wao no ria tweteithanagia nake ni apacire kuguru atinirio thutha wa Iregi guthii kana mbere ona Iregi ndoe kana baba oni atinirio kuguru acha aya ndenda waririe wa Iregi ro riu umwira wa Iregi ni mamu wanyu na wigweta ritwa no mwira riu ri ni arabatarikana muci oke o ria kuhana acoka na muci alright ojarie Kiki naomba tu popote ulipo tu mtoto wangu naomba tu karudi hata ukienda Kericho utapata tu baby na watakuleta mahali nilihamia Kericho, nilihama Kericho, niko wakati huu niko Nakuru. Na kuomba tu mtoto wangu, tunapendana. Naomba tu, ukuje tu tukutane. Naomba tu mahali huko tu, ukumbuke tu sisi kama wazazi wako, na uweze kurudi nyumbani. Hata ukirudi tu Kericho,
utaletwa tu hata na majirani mahali nilihamia. Mwino na ngerehe huko kwa Kameme niguo mure. Hata ukijileta hapa tu kwa Kameme, tutatafuta na tutakuja tu mahali hapa ndio tukuchukue. Kiki coka na muciĩ na ndiendaga kuona mũciari agĩthĩnĩka nĩ tondũ wa kĩrathimo, tondũ mwana nĩ kĩrathimo githĩ tiguo? Mwana nĩ kĩrathimo na agĩrĩirwo nĩ gũkorwo handũ ha maithori ma kĩeha. Rĩu wĩna maithori ma gĩkeno hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ ya gũ surprise na birthday, rĩngĩ ya gũ surprise na kĩũndũ githĩ tiguo? Rĩu Ngai witũ arogũkenia na akũgirie maithori na wĩra wake kithe nĩ twambĩrĩria. Okay. Githĩ tiguo? No mũthiĩ mũngĩthiĩ muone mbica ĩngĩ no mũtũtũmĩre githĩ tiguo? No nĩ tũkũmĩetha, nĩ tũgwĩtia he mbica aroneka wega, nĩ tũkũrengera Kĩengei. Atirĩ thĩna. Kĩengei nĩ tũkũmũnengera, nĩ twamenya nĩ twĩtwarengera Kĩengei nĩ gũkinya. All right. Asante sana. Rĩu rĩ ndenda mũthiĩ mwena ũrĩa na mwathiĩ kũrĩa Naikuru mwena ũrĩkũ? Ikara Naikuru mwena ũrĩkũ? Naikuru hau Mzee wa Nyama. Mzee wa Nyama kũu nĩ kwa Kĩengei. Na ũthiĩ ũgeithie mũthee na mũthee yũmĩrĩrie na hone. Twina issue ĩngĩ. Issue ĩrĩkũ rĩu mwarĩ wa ithe witũ? Nĩkuonaga. Tuma na igĩrĩ. Twina mayanko bado tũgũkĩte na nĩ andandĩkithia. My brother ya tata. Worire onake. Orire rĩ? Ena mĩaka from 2007 to 2008. Aikaraga ku? Aikaraga industry area, nĩ kwarutagĩra wĩra, no gwake aikaraga Embakasi. Embakasi? Na orire o hĩndĩ ya 2007 to 2008. Netagwo Paul Makomi Mwaura. Paul Makomi Mwaura. Alright, mũrũgũ twachano negeria mutambo ũyũ na mũrũgũ itwo Solomon Wairegi Kiki mamu wanyu gũkũ. Please no nyende ũcoke na mũciĩ mũteithanie ũhoro wĩgiĩ mũthee, kũnyitĩrĩra mũthee, na nĩwakĩigua nginya mũthee wanyu nĩarengirwo kũgũrũ. Please coka na mũciĩ na no nyende ũngĩũka gũkũ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ kana ũnyandĩkĩre thĩinĩ wa Facebook Maniare Original Fan Page nĩ gũgũtwara nginya kũrĩa mamu wanyu athamĩire. Rĩu mũndũ gwĩtwo Paul Makomi Mwaura nake nĩ anko wa mũndũ gwĩtwo Wairegi nake nĩwe tũretha. Mbere ĩyo we nawe nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo rĩngĩ ũkĩũria mbeca ciĩ mwena ũrĩkũ, rĩngĩ nĩ ũkoretwo ũgĩetha mbia, nĩ mũkoretwo mũkĩhutatanĩra, no nĩ njũĩ we no wĩke gĩko. Ndenda we waigana rĩaku rĩkĩre thĩinĩ wa paybill number 880091 880091 account name andĩka K amount wĩkĩra igana rĩmwe 880091 maũndũ maku magĩikare makĩrĩ chonjo. Alright, haya tũthiĩ mwena ũrĩa wa nyina wa Tholomoni na he rĩu nĩ maretha mũndũ gwĩtwo Paul Makomi Mwaura. We waikaraga kũrĩa industrial area 2007 2008 ũkĩũra na ndũrĩ wonekana. Na kĩũndũ gĩkĩ Ngai arogĩkania thĩinĩ wa family yanyu. Tondũ rĩu horĩte andũ egithĩ ndũkuona ti hega. Na taici tũraria nawe nĩ harĩ family cigana ona itete ciana na igate, yani ciana ti ũmwe erĩ atatũ makogora ta he family mwe nĩ ndirikanaga mwena wa Gatukũ matirĩ ciana icio ciothe gũtirĩ manathikana ngwĩciria nĩ kĩndũ ciana 4 kũrora ũguo kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Hũmbũĩ na brother yake ngwĩciria etagwo Mwangi. Andũ maigana ona na nĩ kĩeha kĩnene mũno na tũkoiga Ngai arotuĩka wa gũkania maũndũ ta macio. Koguo Ngai witũ aromũrũgamĩria kĩũndũ kĩu tondũ gĩtikoragwo gĩ kĩũndũ kĩmwe gĩa kawaida. Ũkĩona wa mbere ningĩ nĩ ora, wa kerĩ ningĩ nĩ ora. Ngai witũ aromũrũgamĩria. Alright. Rĩu rĩ anko ta mwarĩrio mwĩre rĩu ndenda warĩrie your brother Makomi. Oi Makomi witũ, my brother, o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ nĩ Monica na nĩ ngumĩte thutha, o harĩa ũrĩ tu my brother nĩ ũngĩyumĩria tu ona ũkĩtua no korwo gũkagirigiri gwa kabeni witũ ũhũrĩrwo thimũ wĩ kũu
maniro gukugira ngakugira na tuikarage nawe na menye kuria family yaku yathire tondu tumisaga nginya ciana ciaku twacionire rita rimwe makumi witu koguo ingimona no ngene menye twina ciana ingi citu my brother ndakuhoya tu tafadhali hari ungikorwo ri twiyumirie tu ona wathie gitengera kwi nyina wa John no egutwira kuria uri mundu gwitwo makumi wewe yumirie kuria uri na kiondo kiu Ngai witu aroge kuma thiini wa ritwa ria Jesu na riu twarugamia mubango wothe wa Saitani wa gutuma mundu ungi ore thiini wa family yo nacio morite macoke tetiguo haya ndenda riu mume na uthio ngeithanirie mzee wa nyama na Ngai atuteithia no turigiuka. All right, thank you so much. Guku ni gwa kameme kayo ka muingi no ntabarira ya Njanjo. Iwe ni uhurite star 765 hash thiini wa cheza sita wone uria maundu mekwagira. Urahayo option ya cheza sita ugekira namba ciaku cia munyaka ithathatu gatakati kemwe nginya ithathatu gacimix we uria ukwenda. Cheza sita ndurarihio ona kikuhura star 675 hash. Orori mundu gwitwo Joseph Nyaga ni anathira na ciringi ngirigana rimwe no wako uria gicugu kiri Nyaga we wira wake ni murimi wa kahua maundu mako magaikarire wega ekira 611254. All right, hau ni hega gitareire murwaru mwe wa Njanjo twambeto mutheca cindano na guheka undu kamwe gwendaga kuga mundu uria ungiorwo ni toro we wonete uru no mami wanyu maundu mangi makoragwo no mamaigirira no hanini oro uguo na mundu uria ingienda uge make any decision ukiamba kumwiciria muno ni muhoro wigie muciari waku na ndona mundu gwitwo no ngari nioka na frame ngima ya mbica maitu igira uikare oro hanena ndukamake we mwega uhoro waku ni twakigeithio ni muthuri uyu ikara oro hau muthuri uyu ni umui on TV haya ndio akimona live we ni wewe tagwo ni jitagwo Nancy Wanjiko wa Mbugua orera hau oro uguo riu ni ndona nginya wina frame ngima riu ino gitoro no wa mubanga uria ekwoya nyamu no ni tondu wa kiria. All right, no uririkane ati rucini rwa muthe otugiethaga andu we na wethe kingotore tondu wewe ikare we mundu mwega ndenda gutuma thiini wa 880091 880091 account name andika demo wake amount igana rimwe mbeca ira ingira thimu-ini narwa 350,000 Kenya shillings. No ru haha nyitete mbica ni mbica ya mwanake mu KDF na mamu wao akiri haha maitu ukiri mwega we witagwo Nancy Wanjiko Mbugua. Nancy Wanjiko Mbugua. Kuma ku? Kuma Kagio Kirinyaga. Kihumo giaku niku? Kihumo giakwa nie njiaritwo Nyeri ngagicoka tugagicaria tuindo na muthurio nako ni ahurukire Kirinyaga. Riu Kirinyaga akorwo mucii. Riu ri mwana uyu kura etagwo atana ndona ni mujeci. Mwana uyu worire etagwo Hiramu Kingara Mbugua. Hiramu Kingara. Hiramu ri orire ri? Hiramu orire 2010 April. History yake yari ni mundu watuire erirĩirie gukorwo ari mujeci koguo muico-ini wa uhoro ni abaurire guthie jeci na agituika jeci no athie jeci riu ni athukumire mwaka umwe na mieri 9 na riu ni anyuire gukiruka uria jeci ikinyuaga akivutwo riu 209 avutwo 209 ri ngimwira to ni mwana munini acoke cukuru riu September ya 2009 agimucariria cukuru kuria KMKU Thika na agithia githoma tamu imwe na tamu ya keri riu ya gatatu erekeire gucoka ri niguo umire na agithie na tutiri twamona ri nginya umuthi no waku akaigana maito niwe last born Maria Mahatha. Last born Maria Mahatha. Ndrona haha mbica yo Maria Mahatha ni nayo. Onake no mujeci. Onake no mujeci.
Reu urite haha ni uriku? Ni uyu kana ni uyu? Ni uyu. Uyu kuhutitie. No uyu no mujeshi. Ari okuo. Aika reu okay sawa. Wa maigerire o hindi imwe. Aca ucio ũngĩ aingĩrire thutha tondũ nĩambĩte nake gũthiĩ university. Okay. No rĩu ndakinyuaga kana no ahutagia kanini ucio na nĩahutagia kanini kwa jeci nyonaga ta mahutagio kanini. No uyu agagĩkorwo na discipline. Uyu ena discipline. No kĩndũ kĩmwe njokete kũmenya njohi ĩno ĩnyuagwo kona mũndũ nĩ yamũhĩtĩria ndĩkoragwo ĩ njohi ya kawaida. Aca nĩ njĩrĩga hĩndĩ ĩmwe no ngari kwaria ũhoro wĩgiĩ mũtumia mathire pass out. Mathiĩ pass out ya mwana wake na nĩonetio kĩroto mũtumia wokĩte akĩruta kanyamũ na haha akĩnengera mwana wake agĩkanio kĩroto-inĩ na mũtumia ũyũ mũthenya ũyũ ũngĩ magĩũka kũroka gũthiĩ mũtumia ũkire na nguo o ĩrĩa arekĩrĩte kĩroto-inĩ handũ amwĩre niĩ korwo nĩ niĩ ingĩmwĩra we ndũkambe gũthiĩ coka. Rĩrĩa ageithirie mwana ũcio pass out no kumoima mamoimire thutha akĩerekera njĩra ya gĩcagi gũthiaga kũnyua cang'aa. Njohi no ndĩkoragwo ya kawaida. Koguo aciari tũhoe tondũ ndũ ũyũ ndũkoragwo wa kawaida. Njohi na ĩkĩrĩ hau rĩ na tene no yakenyua nĩ kũraga destiny ya kana gaka hĩ. Koguo ũndũ ũcio Ngai witũ aro kũma ũndũ ũcio na nĩnjũĩ nĩtũkuona mwana ũyũ. Nĩtũkũmuona nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Na no wĩyũmĩtie baba wakuĩte mbere kana thutha? Baba wao arakuire o rĩu 2020. Na no wethaga mwana? No ndo ndĩmwethaga. Alright. Aya. Mũndũ gwĩtwo Chalo ndũgwĩcia nĩ wakĩigua ndeto ĩyo na andũ moigaga atĩ gũtirĩ maũndũ macio. In fact nginya Biblia nĩ yaragia ũhoro wĩgiĩ ũroki. Na koguo ũrogi ũkoragwo kuo na nĩ wega na niĩ ti mũndũ ndĩramakia but you have to be very careful. Maũndũ maku ũgekaga chini ya maji ti gũtinda ũgĩtĩra andũ. Aya wendera gũgũtũma thĩinĩ wa kĩro kĩa mbia thĩinĩ wa paybill number nĩyo 880091 account nĩ mandĩka ndemwa K amount kĩraigana rĩmwe tũthiĩ kwĩ nyina wa mwanake ũyũ ũgwĩtwo Hiram Kĩngara. Rĩu ndĩra warĩrie Hiram Kĩngara. Na roho ũcio ũkoretwo ũkĩoha mũciĩ waku nĩguo twaũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kana kau gacoke mũciĩ. Na hangĩkorwo he roho waikirio wa kũnyua njohi yerekerie ciana ciaku irima ũcio nĩ twaũrũgamia. In the mighty name of Jesus. Amen. Wenda iwe we nĩũĩ maũndũ macio ndĩra wĩte Kĩngara. Wĩ hau. Hiram Kĩngara wa Mbũgua na wa Njikũ ũguo nĩguo weĩtaga. Ndĩ gũkũ gwa Kameme ngĩgũcaria na nĩ ngũcarĩtie mũno kuma rĩrĩa waumire mũciĩ 2010 April. Njũĩ ũrebanga ũcoke thukuru ndwanjĩrie kũrĩa wathire. Ndwanjĩrie kũrĩa wathire na ndũigana kũhũrĩra thimũ watigire ũngĩhang'ia na ndũrĩte ndĩhang'ĩtie tondũ ũmenyage we nĩwe ndatuĩte baba. Na baba nĩtwendaine mũno koguo nawe nĩndakwendete mũno. Nĩnjiguaga itaiganĩire na nĩnjiguaga ngwagĩte mũno koguo nĩngũkũhoya angĩkorwo harĩ ũndũ twakũhĩtĩirie naguo na nĩũĩ ona baba wanyu nĩahurũkire na ahurũkire o agwetereire na arĩa angĩ no makwendete tondũ no tũgwĩciragia gũtirĩ function tũngĩka mũciĩ tũtagũgwĩciria. Nĩngĩkũhoya ta mami wanyu kwendete mũno ũngĩciria kũhũndũka na ũke mũciĩ nĩ ũndũ no tũgwetereire na no tũgwĩciragia. Alright. Ngai arokũhe thayũ nyina wa Kĩngara na kana gaka gacoke githĩ tiguo? Ngai wĩyũmĩrĩrie nĩ tondũ wa ciana ici ingĩ twĩ hamwe na rĩu ũmenye wĩra nĩ watũtigĩra hamwe na Ngai na wĩra nĩ tũkũruta na Kĩngara nĩ egũcoka
kugo ndukage na wasiwasi niguo agagukora we na hinya kana tiguo kingara ngekorwo haria uri ni uratoigua coka na mucii uri ukwenda guikara niguo muciari agwitikira gutire mundu uguforce guthoma. All right, leo ndera tunegere Mr. Dan Wainaina mweke uyu atuthomere mohoro ma thaa imwe tondu ni ciehanda thaa imwe na ndagika igiri gukugwa kameme kayu kamwe